Mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran nĩ hingĩte thũgũrĩ ya maguta gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz, na nĩho maguta marĩa mahũthĩkaga Kenya mahĩtũkagĩra. Gũkoretwo gũgĩtanywo atĩ kwaya gũkorwo na ũnyihu wa maguta thĩinĩ wa thĩ, na mabũrũri ma Tanzania na Ethiopia gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ makĩanjia kwĩbanga, no gũkũ Kenya thirikari yugĩte kũrĩ na maguta maiganu. There's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns. Kiumia gĩkĩ na kiumia kĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa maguta ceceni-inĩ imwe bũrũri-inĩ, thirikari ikiuga kambuni imwe cia maguta irahithania maguta nĩguo icoke kũmendia na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. So all licensed oil marketing companies are strongly reminded of their legal obligation to maintain continuous supply and to release products at EPRA gazetted prices. Kambuni ithatũ iria ciendagĩria Kenya maguta nĩcio Saudi Aramco, Emirates National Oil Company ENOC na Abu Dhabi National Oil Company ADNOC, irĩ hakuhĩ na gĩkĩrĩro kĩa Hormuz harĩa Iran ĩgirĩtie meri cia maguta ihĩtũke, gũkĩriga ũrĩa maguta marakinya Kenya mahĩtũkĩire hau. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte ĩrĩ na ma kambuni icio nĩ irĩhingagia ngirimiti ya kũrehe maguta Kenya. As government, we are more than confident that our G2G arrangement is robust enough to manage any near-term uncertainties. Ona kũhana ũguo, thogora wa maguta waya kwambatĩra kuma mweri twerekeire, ataramu a ũtonga wa bũrũri makiuga njĩra ya mũmwe ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra kũhoroheria mũingĩ thogora wa igũrũ wa maguta nĩ kũnyihia magoti mamo. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa kũgũithia igoti. Narĩo fuel levy ĩrĩa yongereirwo ya ciringi 7 mwaka wa 2024, kahinda rĩu nĩ gakinyu ga kweheria levy ĩyo. Na ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ andũ ya thirikari, andũ a Kenya matigwĩtĩkĩra tũrũgano twa kwĩgwatia Iran mateheretie magoti macio mongereire. Minista Wandai ougĩte kũrĩ na meri ikinyĩtie maguta gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha, akĩhe mũingĩ mwĩhoko wa maguta maiganu bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ matukũ megũka, mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran no ĩrathiĩ na mbere, na rĩu wa gweterera nĩ kuona kana rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA kana nĩ rũkuongerera thogora wa maguta tarĩki 14 mweri twerekeire, kana mathogora macio megũikara o harĩa marĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.